we moigwana we moigwana we moigwana we wa magegania we mothiku we mothiku we wa magegania we mothiku we wa magegania twagotea we wa magegania twagotea we wa magegania ine wendo tari atia Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani nĩoneire wendo tari atia Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani Nĩũtiarĩa Ngai wakwa ingĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria nĩ araika makaramĩra-inĩ na tũrumbeta na macoro nĩguo magaganie mũhiki gatũrũme arĩ mbere yao Ngai wakwa ingĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria nĩ gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩ njũĩ aguũranĩrio tũkahanana nake Jesũ ũtiarĩake Ngai wakwa ingĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria nĩ araika makaramĩra-inĩ na tũrumbeta na macoro nĩguo mathaganie mũhiki gatũrũme arĩ mbere yao ũtiarĩake Ngai wakwa ingĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire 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 Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũura wa riũa na rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũuro wa riũa na rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũura wa riũa na rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũuro wa riũa na rĩaku nĩ inene Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩo tũiguaga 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 Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre na mũgambo atĩ nĩwe Ngai
wĩtaga tethi nayo matine na nĩo tũiguaga. Ti-itherũ Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ andũ arĩa wĩyũmbĩire Ngai, na nĩkĩo tuoka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku tũnenehie rĩtwa rĩaku kũna Jehova, nĩ tondũ wa mawĩko maku marĩa ũtwĩkĩte Ithe witũ we wĩ igũrũ. Ngai mwene hinya wothe, makĩria nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku na twakwĩra nĩ wega. Gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ Ngai, watũhotithia tũke nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku na twakũgatha Mũrungu ũtũũraga muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma kũrĩ ithuĩ Ngai Ithe witũ, nĩ tondũ woguo ũtũcokanĩrĩirie ũgatũgitĩra Ngai Ithe witũ, kũrĩ ũtukũ kũrĩ o mũthenya tũgĩthiĩ thabarĩ na mĩtoka ya Ngai ũgatũmenyerera, tũkĩruta mawĩra maitũ ũgatũmenyerera Ngai. Nĩkĩo tuoka mbere yaku ũkwĩra nĩ wega. Nĩ tũkũhoya tũrekere mehia maitũ marĩa twĩhĩtie Ngai, tondũ matũikaraga mbere itũ hĩndĩ ciothe, nĩgetha Ngai Ithe witũ gĩũka gĩtĩ gĩaku gĩa tha ndũgatũhithe ũthiũ waku Ngai Ithe witũ. Nĩkĩo twahoya rĩu tũkĩambĩrĩria nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia Baba, Ithe witũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, tũgĩtongoria gĩthomo gĩkĩ Ngai, ũrĩa gũthoma ithomo Jehova, tũgĩkũinĩra ithuĩ tũrĩ andũ aku Ngai Ithe witũ, na kiugo gĩaku kĩrĩa ũkwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Tuohe moko-inĩ maku ũtũhotithie twĩke ta wendi waku, na twoha ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 1, niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na wĩtia wakwa ũnjikara mbere ya o hingo ciothe. Wĩgitie ũthiĩ ũtige kũrora mahĩtia makwa na ũtharie kwagana gwakwa guothe. Karatathi namba 2, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ, na maganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũmũthaitha mũno, ithuothe tũkĩrĩ haha nyũmba-inĩ ĩno, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgatuĩra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itina handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokia kũrĩ we, o ta ũrĩa weire na ũhoro wa Kristo Jesu mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, tĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩa thingu na tũrĩa horeri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Tũnyitane ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai wa gũtũhonokia,
Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Andũ a kũina Venaiti kwaya tũhe rwĩmbo rũmwe tũkũmenya ithuothe, tũgoce Mwathani nĩgetha ũrĩa ũgũthoma ithomo rĩa mbere nake twarĩkia no ũgĩthoma. Tũgĩikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Isaia mũrango wa 43 namba cia kuona na ihenya nĩ 858. Tũkwanjĩrĩria kamũhari ga 16 tũthiĩ nginya 21. Cia kuona na ihenya namba 858. Kei tũnyitanĩre. Atĩrĩrĩ Jehova, o we ũtemaga iria njĩra-inĩ, ona ũgatema gacĩra kũndũ kũrĩa kũrĩ maĩ me hinya, na ũkaumagarithia ngari cia ita, ona mbarathi, ona mbũtũ cia ita hamwe na anene acio. Ekuga ũũ, magakoma othe hamwe na maticoke kwarahũka. Nĩmacingimanĩtio makahora ta rũtambĩ rwa ũguta. No rĩrĩ, tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Atĩrĩrĩ, nĩngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka o rĩu. Ithe mũtirĩkĩũmenya. Ũrĩa ngwĩka nĩguo ũũ, atĩ nĩngatema njĩra werũ-inĩ,
onakuo rũng'ũrĩ-inĩ ndũme kũgĩe na njũĩ, nyamũ cia gĩthaka ta mbwe na nyaga nĩikanjĩkĩrĩra, nĩ gũkorwo kũu werũ-inĩ nĩngatũma kũgĩe na maĩ, ona ndũme kũu rũng'ũrĩ-inĩ kũgĩe na njũĩ, nĩgetha andũ akwa manyuage maĩ kuo, ona andũ arĩa akwa athure. Nao nĩo andũ arĩa ndĩyũmbĩire, nĩgetha maheanage ũhoro wa ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkumagio. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Kwaya magoce Ngai na rwĩmbo.
tamenya kwĩ mũndũ tarahũra rũhĩ na nĩguo to mũthĩ ona rĩu kwĩ ũrũga niĩ ona mwahũra ndingĩhũra. Mwathani arogocwo. Thengiũ mũno kwaya, ũmũthĩ nĩ mwaina tarĩ biũ. Ngai witũ amũrathime mũno, tũkĩinĩre Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkĩagĩrĩire. Ũrĩa ũrathoma ithomo rĩa kerĩ, karibu. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Afilipi 3, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1337, 1337 kwanjia mũhari wa 12 o nginya wa kĩbaũ. Niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Beatrice Njeri wa Kamau na ngoro yakwa nĩ njega, nĩ honoketio nĩ Mwathani. Afilipi 3 kwanjĩrĩria mũhari wa 12. Ngiuga ũhoro-rĩ, ti ta kuuga atĩ nĩ ndĩkĩtie gũkinya hau, ona kana ngarĩkia kwagĩra kũna, ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere, nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesũ. Ariũ a Ithe witũ, ndikuona ta ndĩkĩtie kũũnyita, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, atĩrĩ, nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha, ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa-rĩ, ngerutanĩria gũthiĩ ona mbere, nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo, nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩguo thiĩ igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ithuĩ arĩa tũtuĩkĩte andũ agima, nĩ tũtũũre twĩciragia ũguo, na mũngĩkorwo mũrĩ ũndũ mwĩciragia na njĩra ĩngĩ-rĩ, ũndũ ũcio onaguo Ngai nĩ arĩmũguũragĩria. No rĩrĩ, harĩa tũrĩkĩtie gũkinya-rĩ, nĩ tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire naho. Ariũ a Ithe witũ, wĩgerekanagiei naniĩ, ningĩ mũbarage wega andũ arĩa mathiaga na mĩthiĩre o ĩrĩa twamuonagĩrĩria, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kuonania atĩ nĩ thũ cia mũtharaba wa Kristo, o arĩa ndanamwĩra ũhoro wao kaingĩ, ona rĩu ngũmwĩra ũhoro wao ngĩitaga maithori. Andũ acio-rĩ, kũrigĩrĩria kwao nĩ gũtoma magatoma, ngai yao nĩyo nda, naguo ũndũ ũrĩa wa kũmaconora nĩguo megocaga nĩ ũndũ waguo. Ningĩ metaranagia maũndũ o ma gũkũ thĩ, no nĩ gũkorwo bũrũri waguo, nĩ gũkorwo bũrũri ũrĩa tũrĩ aguo kĩũmbe nĩ kũrĩa igũrũ, na twetagĩrĩra mũhonokia ũrĩa ũkoima kuo, nĩwe Mwathani Jesũ Kristo, ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ witũ ũhinyaraga ũhananio na mwĩrĩ wake wĩna riri, nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo wa gũtũma o maũndũ mothe mathĩkage nĩwe. Nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Arĩ na ariũ a Ithe witũ, tũrũgame na magũrũ maitũ, tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo twĩ hamwe.
nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ti-itherũ twĩ na mũra Jesu nĩ rĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhe weri. Ũhoro ũcio naguo magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya gũũka. Rekei tũhoe. Mwathani witũ mũgathe, we watũmire maandĩko marĩa matheru maandĩkwo nĩgetha tũrutagwo nĩmo. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tũmaigue na tũmathome na tũmagwate na tũmerute na tũmecirie thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha tũgĩikara tũkirĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũhoro waku mũtheru na tũhoreirio nĩguo tũrũmagie hingo ciothe kĩĩrĩgĩro kĩrĩa kĩega kĩa muoyo ũtagathira kĩrĩa ũtũhete nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Rĩu tũtĩanĩke kũmwarĩria Tuthiĩ na mbere na kũhoya nĩgetha tũhoye Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũnyitanĩre ihoya rĩrĩ nĩ rĩa kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nayo ũtũũraga tene na tene, nayo tũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ na ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka meko ta ũrĩa we ũrĩ tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Gaka nako nĩ kamweke kangĩ karĩa tũkũria praise and worship. Team yũke ĩtũtongorie na nyĩmbo, na wona marĩkia gũtũtongoria na nyĩmbo nĩ tũkũria maitũ wa Kabura nĩgetha nake atũrĩkĩrie na mahoya macio anyitithanie me mothe.
tukirugame tutongorie nyimbo. Ainuliwe ametenda mema, apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa ametenda mema, apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema, Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema, Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa ametenda mema, Apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa ametenda mema. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Otwendete we wa magegania, otwendete, otwendete, otwendete we wa magegania. Wambarario we wa magegania, wambarario, wambarario, wambarario we wa magegania. We mutheru we wa magegania, we mutheru, we mutheru, we mutheru we wa magegania. Wenyiherio we wa magegania, wenyiherio, wenyiherio, wenyiherio we wa magegania. We monene we wa magegania, we monene, we monene, we monene we wa magegania. We moigwatha we wa magegania, we moigwatha, we moigwatha, we moigwatha we wa magegania. Mboro-inĩrwo nĩ Paulo na Sila marĩ korokoro, mĩrango ĩkĩhingũka. Mboro-inĩrwo nĩ Paulo na Sila marĩ korokoro, mĩrango ĩkĩhingũka. Ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya, igũrũ rĩa mahinya. Ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya, igũrũ rĩa mahinya. Ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya, igũrũ rĩa mahinya. Ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ, na rũngĩringe ciama. Ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ, na rũngĩringe ciama. Ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya, igũrũ rĩa mahinya. Ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya, igũrũ rĩa mahinya. Na mĩrongo ĩtano ĩroiga mũndũ, Ngai nĩrekaĩ rwĩmbo. Na mĩrongo ĩtano ĩroiga mũndũ, Ngai nĩrekaĩ rwĩmbo.
Ucio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ucio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Hĩndĩ ĩrĩa ahetwo nĩ ũndũ ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Akamũhoera ngwatanĩro ĩyo tũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ngoro njega na rĩa kĩwendani akĩmeciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Akamũhoera ngwatanĩro ĩtũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro ndirĩ ũndũ ingĩ ikiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Akamũhoera ngwatanĩro ĩtũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Yesu mwenye we ari
Yesu haleluya, haleluya, Yesu haleluya, haleluya, Yesu haleluya, na Yesu mwenyewe alisema arĩa mahoyaga nĩmahotaga, arĩa mahoyaga nĩmahotaga, arĩa mahoyaga, no Yesu mwene nĩwe woigire Yesu haleluya, haleluya, Yesu haleluya, haleluya, Yesu haleluya, na Yesu mwene niwe woigire arĩa mahoyaga ũrathimaga, arĩa mahoyaga nĩarathimaga, arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe woigire Yesu haleluya, haleluya, Yesu haleluya, haleluya, Yesu haleluya, na Yesu mwene niwe woigire Yesu nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio, rĩrĩa ngũkũhoya wĩtĩkio, rĩrĩa ngũkũhoya wĩtĩkio, rĩrĩa ngũkũhoya wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio, na nyũmba yaku wĩtĩkio, na nyũmba yaku wĩtĩkio, na nyũmba yaku wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio, na ndĩ gwakwa mũciĩ wĩtĩkio, na ndĩ gwakwa mũciĩ wĩtĩkio, na ndĩ gwakwa mũciĩ wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio, na ndĩ bũrũri-inĩ wĩtĩkio, na ndĩ bũrũri-inĩ wĩtĩkio, na ndĩ bũrũri-inĩ wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio, Jesũ tuongerere wĩtĩkio, Jesũ
tuongerere wĩtĩkio. Jesu tuongerere wĩtĩkio. Tuongerere wĩtĩkio. Nĩma ũguo nĩguo twakũhoya Ngai witũ, ũtuongerere wĩtĩkio Ithe witũ wa matu-inĩ, rĩrĩa tũkũhoya ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ mĩciĩ-inĩ, ona twĩ bũrũri-inĩ. Mwathani nĩ tũbataire nĩ wĩtĩkio waku Ngai. Mwathani thengio nĩ ũndũ wa gũtũgomania ũguo tũgomanirie thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũkire Ithe witũ wa matu-inĩ na nĩgetha ũtũrathime twĩ hamwe ta ũrĩa wathanire Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ mũthenya ũyũ tũkage na nĩgetha tũkage gũgũcokeria ngatho. Nĩkĩo Mwathani tũkire na nĩgetha tũkwĩra nĩ wega. Twamenya Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũratũheire kiumia kĩu gĩothe kĩrathirire kuma mũthenya ũrĩa twarĩ gũkũ thĩinĩ wa nyũmba yaku arĩa marĩ kuo mũthenya wa kiumia. Na ũracoka Ithe witũ wa matu-inĩ ũrarathima andũ aku mĩhang'o-inĩ ĩrĩa yothe makoretwo menayo thĩinĩ wa wiki ĩyo ĩrĩkĩtie gũthira. Na wacoka Mwathani wa maririkania atĩ mũthenya ũyũ wa kiumia nĩ waku na nĩgetha tũke tũgũcokerie ngatho. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa irathimo ciaku nene. Ithe witũ wa matu-inĩ tũtingĩhota gũtara kĩmwe gĩakwa kĩmwe. Tũkamenya Mwathani mawĩko maku nĩ manene igũrũ ritũ. Ona nĩo twendete na wendo wa magegania. Twamenya atĩ Ithe witũ wa matu-inĩ kiumia kĩu nĩ aingĩ makoretwo me mathibitarĩ-inĩ marĩ arwaru. Ona nĩ aingĩ moimĩte muoyo-inĩ ũyũ Ngai. Na ithuĩ Mwathani ũgatũhe mũthenya ũyũ twĩna thayũ na twĩna ũhoro ũcio wa kũgitĩrwo nĩwe Ngai. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ. Nĩ tũratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe. Tũkona Mwathani ũtũrehete nginya mwaka wa Disemba. Na nĩ twarĩ gũkũ mwaka ũcio ũngĩ Disemba. Na nĩ twakũhoire Ngai ũngĩgatũkinyanĩria mwaka ũyũ Disemba. No tũkambararia rĩtwa rĩaku tũgũkumie na tũkũgoce. Nĩkĩo Mwathani mwaka ũcio kuma Disemba nginya Disemba ĩno Baba nĩ ũkorete andũ rĩngĩ moimĩte nja ya wega waku makĩaria magĩciria. Ona twĩ kũu mĩciĩ-inĩ itũ ũgakora andũ matekĩte ta ugo waku Ngai. Ũngĩkorwo Mwathani ũtuonete ũguo Baba, ithuĩ Mwathani nĩ tũrahera twĩ mbere yaku Jehova. Tũgakwĩra nĩ tũkwenda kĩrathimo gĩaku na nĩ tũkwenda ũtuongerere wĩtĩkio kũrĩa ũkorete Mwathani tũtekĩte ta ugo waku Jehova. Na nĩgetha ihinda rĩrĩ tũramũkĩrĩte mweri wa Disemba ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Jehova. Na nĩ twĩrĩgĩrĩire Ngai ona Januari nĩ tũgũkinyĩria nĩ ũndũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo Mwathani nĩ tũrakwambararia rũcinĩ rwega. Tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ta nyũmba ya mũkũi Jehova tũgakwĩra nĩ wega Ngai nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo ũtũrehete nyũmba ĩno yaku mwaka ũcio wothe. Na ũgatũrathima na irathimo nyingĩ. Kũu mĩciĩ-inĩ tũtingiuga tũtikuonete wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩtuonete irathimo ciaku o toguo kwaya yaina. Irathimo nĩ tuonete nyingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩtara kĩrathimo Ngai. O mũndũ nĩ ũtũrathimĩte. Na makĩria tũkona wega waku na tũkona ũtungati waku ũrĩa tũtungatĩte. Atĩ Mwathani nĩ ũtũhete mbura, nĩ ũtũhete irio. Tũtirĩ andũ tũraigua mena thĩna wa irio thĩinĩ wa ona makĩria itũũra ritũ. Nĩ ũtũrathimĩte na kĩrathimo kĩnene. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ Mwathani. Na ithuĩ Mwathani tũgagĩkwambararia, tũgagũkumia na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ona gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe. Tũgũtũũra harĩ we Ithe witũ wa matu-inĩ. Ũtũtongoragia na wega waku Jehova. Tondũ hatirĩ handũ hangĩ hega tiga harĩ we. Gĩtũtongorie ona rĩu ũtũrathime na kĩrathimo gĩaku. Nĩ ũndũ nĩkĩo tũiyĩrire thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũtingĩkĩriganĩrwo nĩ andũ aitũ arĩa me mĩciĩ. Angĩ Mwathani matinahota gũũka nĩ ũndũ nĩ mena mathĩna ma mwĩrĩ. Mwathani nĩ twamaneana harĩ we Ngai. Ũmaninĩre ruo rwa mĩĩrĩ. Ũmahe gĩkeno gĩaku toguo tũheire Jehova.
ithe witũ wa matu-inĩ na watũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ona o Mwathani arĩa matanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũgakwambararia mũthenya ũcio ũngĩ tũngĩkamona, onao nĩ ũmekĩte wega. Nĩ tũramenya ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩ makĩrĩ mathibitarĩ-inĩ, ona kũrĩa guothe marĩ, ona arĩa tũtoĩ na arĩa tũĩ. Ngai ũgĩtũrathima ihinda rĩrĩ, wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega. Twaneana mĩciĩ itũ Mwathani, twĩna athuri, twĩna ciana, twĩna atumia. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtũrathimĩre mĩciĩ itũ, nĩ ũndũ twĩrĩte kĩambĩrĩria kĩega nĩ kuma hau Jerusalemu Mwathani, na ona tũgĩcoka gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, ũgakorwo nĩ ũtũrathimĩte na cikaro citũ Ngai, na nĩ tũkwĩraga nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ona twagĩa na moritũ na twakũnengereria ũgatũkuĩra na ũgatwĩka wega. Nĩ tũkwĩraga nĩ wega, ona rĩu no tũrakwĩra nĩ wega, nĩ ũndũ nĩ ũtũhete cikaro, nĩ ũtũhete athuri, ũgatũhe atumia, ona ũgatũhe ciana Ngai. Kĩrĩa tũgũkũhoya Mwathani, nĩ kũrĩa ũngĩkora athuri aitũ, ciana citũ, ona atumia aitũ moimĩte nja ya wega waku Ngai, arĩa mangĩkorwo moimĩte kiugo-inĩ gĩaku magathiĩ gwĩtongoria. Mwathani, twakũhoya ithe witũ wa matu-inĩ, tũkaga nĩgetha tũkũrehera mabataro maitũ Jehova, tũkaga nĩgetha tũkũnengererie moritũ maitũ Jehova, kĩmoe rĩu Ngai, tũgĩkũnengereria mĩciĩ itũ, na nĩgetha ũtuĩke wa gũtwĩka wega na gũtũrathima na kĩrathimo gĩaku Ngai. No twetereire ona irathimo nyingĩ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tũĩ irathimo ciaku itithiraga, thiĩ ũgĩtũrathimaga na ũgĩtwĩkaga wega. Twakĩririkana Mwathani kũrĩa guothe ũrahoywo na kũrĩa arĩa ithe witũ wa matu-inĩ makũrongoragia, twaneana endwa aitũ acio othe, na nĩgetha ũgĩtũrathima ithuĩ mbarĩ ya mũkũi, ona makanitha macio mangĩ kũrĩa guothe kũgomanĩtwo, ndũkariganĩrwo nĩo Baba. Nĩ tũraririkana bicobu witũ na bicobu othe ithe witũ wa matu-inĩ na atungatĩri arĩa matungataga wĩra waku, kũrĩa guothe marĩ Ngai magĩtwarithia ũtungata waku na mbere, tũmaigĩte moko-inĩ maku na nĩgetha ũmeke wega. Tũtingĩriganĩrwo nĩ atungatĩri aitũ, tũkĩririkana ona eria ndini witũ na ihinda rĩrĩa rũtha, twamũneana moko-inĩ maku Ngai hamwe na bamĩrĩ yake, ũmũririkane no mwĩke wega, no mũrathime na kĩrathimo gĩaku, na angĩgacokereria wĩra Mwathani tũcoke tũmuone agĩtũtungata, no tũgũkwĩra nĩ wega. Tũtingĩriganĩrwo twĩna leaders gũkũ, na tũrĩ na captain, na nĩ tũrĩ na mũhunjia witũ othe Mwathani, na athuri a kanitha, na Kristiano othe arĩa tũgomanaga ithuothe twekabithia thakame-inĩ yaku Ngai. Twahoya kĩrathimo, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe tuoka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, ũgatũrũmĩrĩria irathimo ona kũu gwitũ mĩciĩ-inĩ, na nĩgetha tũtũũre tugaga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Gĩtũharĩrĩrio na rĩu ngoro citũ nĩ twetereire, nĩ ũndũ nĩ tũkire, na nĩgetha tũrĩithio na kiugo gĩaku Ngai. Ũhingũre ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha tũkĩarĩrio na kiugo gĩaku kĩone handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha rĩrĩa tũriuma nyũmba yaku Ngai, tume tũrathimĩtwo nĩwe, na tũthiĩ na irathimo ona kũu gwitũ mĩciĩ. Nĩkĩo nĩ tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra wĩ Ngai, na wĩ Ngai hamwe na ithuĩ mahinda mothe, na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Tũnyitanĩre ithuothe na ihoya rĩa mũtherũki Kristo twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, wetũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ ũranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũihingĩrie rĩu Mwathani, na thank you. Kĩu nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa mahoya. Nyũmba ya Ngai nĩ ya mahoya na gũtungata ta ũrĩa Ngai egũtũhotithia. Kahinda gaka nĩgetha tũharĩrie tũthomerwo notices, nĩ ngwamba kũhe andũ a kanitha madukani moke magoce Ngai ũrĩa Ngai ekũmahotithia. Karibuni, nĩgetha nake ũrĩa gũtũthomera notices akorwo akĩharĩria.
one we mũtugi Ngai wa ngai ciothe we mũtugi Ngai wa ngai ciothe we mũtugi ũrogocwo Ngai wa ngai ciothe ũrogocwo Ngai wa ngai ciothe ũrogocwo we mũtheru Ngai wa ngai ciothe we mũtheru Ngai wa ngai ciothe we mũtheru ũtũgĩrio Ngai wa ngai ciothe ũtũgĩrio Ngai wa ngai ciothe ũtũgĩrio atũretiho tũthiaga atũretiho ithuĩ twambetie nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ thĩna mũingĩru wona maithori tũtigaciona rĩngĩ andũ a Ngai nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ o mũthenya ikereka rĩa rũhĩa wĩna ndũtũraga ndũrĩ meri nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ hau ũrĩ tiga korwo rũciũ gũthambia irio cio twaroge nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ. Mwathani agocwo murega rucini rwa umuthi ona ni ndi mwega ngakenera Mwathani ni gukorwo nyaheire muthenya ungi wa guka gutungatwo kanitha uyu witu wa St Mark's Mukui njoe kamweke gaka on behalf ya PCC na mutungatiri witu uria uri Reef ndimunyite ogeni na twi hamwe tugikorwo na mugeni no twende gukorwo tukirecognize presence yake wikorwo wi hau na ni ukire wi mugeni kanitha wa St Mark's Mukui ni tugukena tukimenyana nawe mugeni korona ndio mothe tutire na mugeni no ithuothe twi nake haria
na no nyende aheo kameme agĩtũgeithie nĩgetha tũmenyane nake tondũ ti mũtugo kũgĩa na mũgeni. Reke tũmenyane nake na igwe kũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Alex Wachira na thomaga kanitha wa ACK St James Buruburu. Njũkĩre kũmũcerera gũkũ ũmũthĩ tondũ nĩ ndĩ arata area ĩno na nĩ ndakena nĩ kũ recognize na twĩ hamwe mũno. Yes, karibu bwana Alex, ũigwe iganĩire na Buruburu ũgagĩtwara ngeithi cia Kristiano wa St Mark's Mũkũi. Arĩa me online nĩ tũramũnyita ũgeni mũthi na mbere na gũthoma na ithuĩ. Nĩ gũgakorwo na kĩbatithio gĩa ciana nyinyi cia mĩeri 2 gũthi kinya mĩeri 5 mwaka 5. Kĩbatithio kĩu nĩ tũkĩanĩrĩire hau mbere nĩ kĩa mweri 24. Arĩa matagĩte na kamweke ga kuona athuri nĩ tondũ wa gĩbatithio kĩu no mamone ũmũthĩ wĩ mũthenya wa mũico wa kuona athuri. Arĩa monete athuri Sunday ĩroka nĩ gũgakorwo na gĩcũkũro gĩkoragwo gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũciari wa mũtumia gũkĩohoka mwana ũcio arathimĩtwo nake wega, na gĩcũkũro kĩu gĩgakorwo thutha wa gĩthomo. Twagĩa na service itũ twarĩkĩrĩria nĩ tũkagĩa na gĩcũkũro. Arĩa matahotete gũkorwo magĩũka ũmũthĩ makinyĩrio ndeto ĩyo. Mũtungatĩri nĩ agatuĩka wa kuona aciari arĩa marabatithĩrio ciana Jumaa ĩno ĩroka. Ũgĩkorwo nĩ wonete athuri na mwana waku nĩ agakorwo agĩbatithio, mũtungatĩri nĩ agakorwo obici-inĩ Friday ĩroka kuma thaa 3 kinya thaa 9 nĩ tondũ wa kĩbatithio kĩu. Ũgatuĩka wa kuoneka na mũkinyĩrie arĩa makĩrĩ na ciana icio ũhoro matigatuĩke a kũhingĩrĩrio. Nĩ tũthiĩte na mbere na ihiga na nĩ thengio nĩ ũrĩa mũkoretwo mũnyitĩte project ĩno ya ihiga ĩgatuĩka project itũ, na o Sunday nĩ mũheanaga indo cianyu mũigwe nĩ ciamũkĩrĩtwo na ngatho, na tũthi na mbere na kũheana indo icio nĩ tondũ wa ihiga. Na nĩ tũgwetereirie harambĩ ĩrĩa tũgagĩka mwaka ũgũka mweri 3 June. Mũthi na mbere na kũmĩhoera, tũthi na mbere na kwĩharĩria tũrĩ ageni, nĩ gũkorwo tũrĩ othe tũgakorwo tũrĩ ageni na nĩ tũkũmũkora kũu matũũra-inĩ manyu nĩgetha tũmũmenyithie ndeto ĩyo na mũmenyite wega. Mweri 3 June nĩguo tũgakorwo twĩna harambĩ ĩrĩa tũretĩkia atĩ nĩ tũkona indo cia kwambĩrĩria mwaka wa kũrĩa Mũcatha. Kiumia nĩ twarĩ na ũngania wa ihiga Gĩthũngũ service maheanire 9,350, nayo service ya Gĩkũyũ makĩheana 10,405 ciaturanĩrwo cigĩũka 19,755. Mwĩhũrĩreni rũhĩ rũmwe nĩ kũruta wĩra mwega. Nĩ thengio mũno. Emily Thairũ kuma itũra rĩa Jerusalem nĩ ũratũnganĩria ihiga ũmũthĩ. Gĩthomo gĩa senior citizen nĩ gĩgakorwo kĩrĩ kuo aramithi ĩno ĩgũka thaa 4. Nayo aramithi ya mweri 21 mweri ũyũ tũrĩ nĩ tũgakorwo na Holy Communion ya acio akũrũ. Gĩthomo kĩa aramithi ya mweri 21 gĩgakorwo gĩkĩa Holy Communion nĩ tũtuĩke a kũnyita ũguo. All cell groups matũra maitũ mothe ũmũthĩ magũcemania itũra rĩa Judea nĩ gũkorwo nĩ Margaret Wambui nĩ etĩtwo kũrĩa Judea nĩkuo tũgũthoma tũrĩ othe. Ona rũciũ arĩa matakũhota kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ tũgatuĩka kũnyitanĩra kũu itũra rĩa Judea. Mothers Union Fellowship rũciũ ndĩgakorwo Wednesday ndĩgakorwo ĩkuo nĩ gũkorwo nĩguo Margaret Wambui wa Danuko agatuĩka wa kũhurũkio. East Africa Revival Fellowship nĩ gũkorwo ĩkũrĩa PCA Kĩno ũmũthĩ thaa 8. Kũrĩ na fellowship ĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ
nĩ tũramenyithio nĩ Diocese of Mount Kenya South Bishop na Retirement Committee atĩ mũtungatĩri Chege, that is Reverend Samuel Chege Kariuki, is holding, or rather ena mahoya na gũcokia ngatho ũmũthĩ kũrĩa ACK St. Joseph Mitahato Parish na igongona rĩu rĩanjirie thaa 4. Wona People's Word na tarĩ kuona mũthuri ũgwĩtwo Gĩthuku Henry nĩkuo mathiĩ gũgĩkorwo makĩnyitanĩra na arĩa angĩ service-inĩ ĩyo. Harĩ na kandi yumĩte kũrĩ family ya Joseph Kamau Ndung'u Matara. Nĩ maratwĩta tũrĩ kanitha wa St. Mark's Mũkũi harambĩ ya gũteithĩrĩria Nancy Wanjikũ Kamau kana wa Karĩmi ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrigitwo mũrimũ wa cancer kũrĩa Kenyatta National Hospital. Marĩ na bill ya 700,000. Harambĩ ĩno ĩgakorwo ĩ mweri 17 Dithemba kwao mũciĩ Kĩbiko Gafafa kwambĩrĩria thaa 8. Harĩ na imenyithia cia mathiko na nĩ nyingĩ nĩ mũgũthikĩrĩria. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, family ya Frederick Danuko Hinga nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Margaret Wambui Danuko kana wa Gacenga. Maroria tũnyitanĩre nao macakaya ũmũthĩ kwao Karura ka Nyũngũ na magatwĩra mathiko magakorwo marĩ Jumatano mweri 13. Service ya mathiko ĩgakorwo ĩgũkũ kanitha-inĩ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Lawrence Karanja Kariuki nĩ mũthuri wa Rachel Muthoni Karanja kana wa Christine. Arahurũkire kũrĩa KU Referral Hospital bypass. Macakaya na mahoya marekwo kwao mũciĩ Kagondo Ndenderũ. Nĩ maroria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ. Mwĩrĩ wĩ kũrĩa KU bypass na mathiko magakorwo me mũthenya wa Jumatano mweri 13 na igongona rĩa service ya mathiko ĩgakorwo ĩ kanitha-inĩ wa ACK Ndenderũ na thutha mathiko makorwo me gwake mũciĩ Kagondo Ndenderũ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ, family ya Richard Ngũgĩ Kũng'ũ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Jane Jago Ngũgĩ, nyina wa Sarah kana Mrs. Ngũgĩ, kĩrĩa kĩonekire mweri 29 mweri wa 11. Nĩ marahoya tũnyitanĩre nao ũmũthĩ kanitha-inĩ wa macakaya kwao mũciĩ hakuhĩ na matangi-inĩ ma CDF. Mathiko magakorwo mweri 13 nĩ Jumatano ĩno ĩroka kanitha-inĩ wa ACK St. Peter's Ndũnyũ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ kĩa gĩkuũ, family ya Gĩtaũ Kĩrũkũ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwarimũ Leonard Njogu Gĩtaũ kana Mr. Gĩtaũ, kĩrĩa kĩonekire mweri 4 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ maroria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ Kĩbiko Gafafa hakuhĩ na Kĩbiko Primary School. Mahoya igĩte mahoya nĩ rũciũ na ndĩreciria nĩ mahoya, ndĩreciria nĩ mathiko. Maigĩte mahoya nĩ rũciũ mweri 11 kuma thaa 5 kanitha-inĩ. Ndĩreciria nĩ mahoya ma mathiko magakorwo me mweri 11 kuma thaa 5 kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Church Kĩbiko thutha mathiko gwake mũciĩ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ, family ya Eliud Karanja Njũgũna kana Gatuĩro nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Eliud Karanja Njũgũna kana Gatuĩro. Nĩ akũrĩa thome ũrĩa kĩrĩ. Family ya Eliud Karanja Njũgũna kana Gatuĩro nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ
nĩ ũndũ wa gũtigwo kwa baba wao Eliud Karanja Njũgũna kana Gatuĩro. Mathiko nĩ gwake mũciĩ thutha wa kanitha wa Revival mũthenya wa Jumaa mweri 15 mweri ũyũ tũrĩ. Kĩmenyithia kĩa mũico na kĩo kĩnini kiumĩte kũrĩa ũtheri wa Karura ka Nyũngũ, ũtheri wa Karura ka Nyũngũ Ventures nĩ mareta members mũcemanio wa kũhinga mwaka ũmũthĩ thaa 8 thukuru-inĩ wa Mũkũi Primary, na nĩ maroria o memba atuĩke wa gũka na ciringi 200, na makoria members matuĩke a gũkorwo makĩattend mũcemanio ũcio wa kũhinga mwaka matarĩ na gũtĩra. Imenyithia ciuma nyingĩ, ũgĩkorwo he kĩmenyithia gĩa kũhutia na rĩmwe gĩtinauma wega, no ũrĩrĩrie ũrĩa gĩgũthiaga thutha wa gĩthomo. Mũrathimwo, rĩtwa ndicenjetie, nĩ Anne Wanjikũ wa Njoroge, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Thank you nĩ gũtũmenyithia matangatho macio, na nĩkĩo nguga mũndũ wa kĩhũrĩrwo rũhĩ wega tondũ nĩ waigua Miss Njoroge eyũmĩrĩrio na homa nene ũguo na atoria kamwe. Kahinda gaka nako arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩo megũgĩũka, wona makĩrĩkia Emily wa Thairũ Koya mũkĩmwĩra kinya ikinya. Koguo rĩu andũ mena gĩcunjĩ kĩu mũgĩkĩrĩ haha tũgĩhote gũgĩthara mathaa. Ngai orotũgĩra, nĩkĩo tũkaga gũkwambararia Ngai na kũgatha rĩtwa rĩaku na gũgwathĩkĩra Ngai Ithe witũ ũtũhotithagie. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciana ciaku Mwathani, aya Ngai ũrathimĩte Ithe witũ nao magathĩkĩra kiugo gĩaku. Kĩrĩa ugaga gwathĩka nĩ kwega gũkĩra igongona. Ndungata ici nĩcio Ngai Ithe witũ ũrathimĩte na makona nĩ wega ũrĩa maandĩko maku maugĩte tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nawe Ngai Ithe witũ ũgatũkũmagĩra ciana ngiria cianangaga irio citũ na mĩmera itũ na maũndũ maitũ. Wa Ithe witũ kĩrĩa kĩothe gĩgĩkorwo gĩkĩenda kwanangwo nĩ ũrĩa mũũru kĩhotwo nĩ hinya waku, nĩ tondũ wa ndungata ici gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Ũtũrĩte tũkũgerie tuone kana ndũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, irathimo cituĩke cia kuura ta mbura Mwathani. Ithe witũ we wĩ igũrũ, irathimo icio ciroitĩka Ngai Ithe witũ ciure ta mbura kwĩ ndungata ici ciaku, Mũrungu ũtũũraga muoyo, ũrĩa ũkĩte gũkũgeria nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe ũmwĩkĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, either nĩ tondũ wa bamĩrĩ yake, nĩ tondũ wa wĩra wake, o ũndũ wothe Ngai ndungata yaku yarũgamia ĩgĩũkĩre gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10. Ũguo tũrĩte tũkũgerie Ithe witũ, reke nĩ tondũ wa gũkũgeria gũkũ maũndũ manene moneke thĩinĩ wa ndungata ĩno yaku, Mũrungu ũtũũraga muoyo. Hamwe na macio Mwathani, gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigia
kĩrotuĩka gĩa kũhingia mabataro mao marĩa mekaga mao mũthenya na ũrĩa mũndũ o mũndũ arenda. Ithe witũ kĩmaririkane no marathime nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũhoya macio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Mwathani amũrathime na amuonekagĩre na amũhingĩrie mabataro manyu. Emily ndagĩũke na akĩheo harĩa tũgwĩkĩra ihiga. Mwathani agocwo kanitha. Ndĩtwa no toguo mwaigua ndetwo Emily Joyce Njeri wa Thairũ kuma Gĩtuamba, na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwega. Nĩ kũhoya ngũhoya wa Anita ciarĩ ndĩ witũ atũhoere rwĩmbo rwa 103 mabuku ma merũ, nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega kuma oro Januari gũkinyĩrĩria December ĩno. Nĩ tũrĩithĩtio nĩ Mwathani, gũtirĩ mũndũ ũngiuga ti mũrĩithie, agatũgitĩra na agatũtongoria maũndũ-inĩ mothe na mĩikarĩre-inĩ ĩno ĩ thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani agocwo ndĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa gũthiĩ ngĩriraga, ona kũmwĩra ahe hinya, ahe ũũgĩ, ona ahe ũhoro ũcio wa ũtaũku wa marĩa ndĩrathiĩ ngĩhĩtũkanaga namo, ngamenya marĩa me makwa na marĩa matarĩ makwa ngahota kweherera. Nĩ tũrĩithĩtio na nĩ wega kuga nĩ tũrĩithĩtio. Kaĩ mũndũ gwĩtwo Kahĩndũ no atwĩkĩrĩre rwĩmbo screen-inĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrũina tũkĩrehage ihiga, nĩ tondũ nĩrĩo rĩagĩtũma ndũgame haha. Mwathani witũ agocwo. 103 nyĩmbo ici njerũ. Jesu nĩ mũrĩithi. Nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake, nĩ utũũre ake, tũmakĩoneke ona ndekĩra rĩakwa ũkai ĩra twagĩtũtwara kũndũ kwĩna nyota kana kwegama. Jesũ nĩ mũrĩithi na kayũ gake nĩko twetereire, atũkanie
kamaka nondo wa mũrĩithi no tũkariũka. Mwathani agocwo, tũikare tũmenyete atĩ twarĩithio nĩ Jesũ nĩagatũkinyia hau ithomo rĩake rĩrĩ gũtũragĩra. Thengio muno. Riu nako nĩ kamweke gaka ga kũharĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũtongoretio na rwĩmbo rwa 72 nĩ kwaya, rwa tene nĩ 58. Tũkĩrũgame tũkĩgoce nĩgetha twamũkĩre mũrũ wa ithe witũ Paul agĩtũhe kiugo kĩa Ngai. ngiuga ũguo ti kuga atĩ nĩ ndĩkĩtie gũkinya hau ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna, ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ o ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesũ. Ariũ a Ithe witũ, ndikuona ta ndĩkĩtie kũnyita, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, atĩrĩ, nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha,
ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa-rĩ, ngerutanĩria gũthiĩ ona mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩguo thiĩ igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ithuĩ arĩa tũtuĩkĩte andũ agima nĩ tũtũre twĩciragia ũguo, na mũngĩkorwo ũndũ mwĩciragia na njĩra ĩngĩ-rĩ, ũndũ ũcio onaguo Ngai nĩ arĩmũguũragĩria. No rĩrĩ, harĩa tũrĩkĩtie gũkinya-rĩ, nĩ tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire naho. No rĩrĩ, harĩa tũrĩkĩtie gũkinya-rĩ, nĩ tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire naho. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani iria ũtũkinyĩirie mĩaraho ya ũmũthĩ. Tũkwenda gũtĩa mũno Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe tondũ wa gũtũhe kĩhoto gĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩgetha tũigue kuma na kũrĩwe Mwathani. Kiugo gĩaku Ngai kĩigana tawe, na kũndũ ũcio nĩ tũkũnyiha harĩwe Mwathani, nĩgetha rĩu tũikara magũrũ-inĩ maku, wĩtĩkĩre gũtwarĩria na kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai, ũtũrute ũtũkanie, ũtuonererie Mwathani, nĩgetha Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre kũrathima ngoro citũ na ũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Wĩtĩkĩre Mwathani kũhũthĩra niĩ ta ndungata yaku ngĩaria kiugo gĩkĩ, nĩgetha gĩtherere andũ aku Ngai, ũkĩmarathima ona niĩ ũndathime, o rĩtwa-inĩ ya Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Jesũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩngwenda kuoya mweke ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Na niĩ ndĩ mwega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mũngai Paul Wahinga, na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩndĩmũkenagĩra nĩ tondũ nĩ mũrĩithi mwega. Hau nginyĩte ndaina ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa wainire akiuga, Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuga hau nginyĩte, ti hinya kana ũhoti wakwa, nĩ mwathi wakwa ũnginyithĩtie, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩraiga nĩwe hinya wakwa. Rũcio ngĩmũriganĩtie hau ũkinyĩte nĩ Ebeneza, nĩ hinya wa Ngai, nĩ tha cia Ngai, nĩ wĩhokeku wa Ngai, we ti kwĩrutanĩria gwaku. Na ti Ngai tũhete kĩndũ nĩgetha tũkorwo twĩ muoyo, no ithuĩ Ngai nĩ atwendete, na kwa ũndũ ũcio akũhe kĩheo kĩa muoyo, akwarahũra, agũteithia wahota kwarahũka wega, na woka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩake nĩgetha wĩgaĩre kĩrathimo. Na haha tũkaga nĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mwathani, kana tiguo? Haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ, hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ. Na kwa ũndũ ũcio rĩrĩa ũroka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkaga wĩna ũmĩrĩru tondũ ũroka gũcemania na Ngai mũkũmbi, ũrĩa ũrataũkwo maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgera, o ũcio we ũgwĩciragia maũndũ ma wega na ma ũtugi, akũringaringa agakũrehe na nĩgetha ũmũmenyithie mabataro maku, nĩgetha nake atuĩke wa gũkũigua akũrathime. Koguo rĩrĩa woka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkaririkana woka kũhoya Ngai, ũkagĩa na ihinda rĩa gwĩcokera, ũkagĩa na ihinda rĩa gũthaitha Ngai, na ũkĩhera mehia na mahĩtia maku, ũkaririkana we nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua-tha gũtũrekera mehia macio maitũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩngĩ ya gũka nĩgetha tũgayane kiugo gĩake, na toguo tũthomeirwo thĩinĩ wa mathomo macio merĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 43
mũhari wa 13 nginya 21 na marũa ma Paulo kũrĩ kanitha wa Filipi mũrango wa 3 kuma 12 ũkinyie 21 na thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ tũkwaragia ũhoro wa divine positioning na nigetha hote kũrelate kiugo gĩkĩ na ũrĩa tũgũkĩarĩtie thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ mũnjĩtĩkĩrie thome kamũhari ge thĩinĩ wa Timotheo wa mbere mũrango wa 6 mũhari wa 6 na nĩ tũĩ kiugo gĩkĩ kiugaga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai hamwe na kũiganwo na kĩrĩa enakĩo ũguo nĩguo ũtonga mũnene na rĩrĩ mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai hamwe na kũiganwo nĩ kĩrĩa enakĩo ũguo nĩguo ũtonga mũnene. Godliness with the contentment is the greatest gain. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Kiugo gĩkĩ kĩa divine positioning rĩu ngũgĩtaũra njuge kwĩyamũrĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai nĩguo ũtonga ũrĩa kĩ nĩ thahabu na fedha nĩ kwĩgwatĩra rĩtwa inene. Mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene, kana nĩ gũtwara makari marĩa manene, kana nĩ kwĩgwatĩra indo ũgakĩiguĩkaga nĩwe mũtongoria nĩ ũndũ wa indo icio nyingĩ wĩ nacio ũhetwo nĩ Ngai waku, na kũndũ ũcio ũkaririkana kũmwĩyamũrĩra, tondũ mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Rĩu nĩ tũrorete kũinũkĩrĩria mwaka wa 2023 na twarĩ o haha tũkĩhoya Ngai last year December toguo maitũ witũ wa Kabura ahoya na Ngai amũteithia kũririkana. Ngai agĩtũhe ihinda tũgĩũka tũkĩhoya nĩgetha atũhe mwaka ũngĩ mwerũ, na kuma January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, rĩu twĩ December Ngai witũ akoretwo mwĩhokeku. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Nĩ atũtwarĩte kana ndatũtwarĩte, nĩ atũgitĩrĩte kana ndatũgitĩrĩte. Twahoire tũkiuga Ngai witũ nĩ agũtũtongoria, nĩ agũthiĩ mbere itũ. Rĩu kũndũ ũcio tũrarũgama haha twĩna ũira atĩ Ngai witũ nĩ ekĩte atĩa, nĩ atũhotanire, nĩ tondũ nĩ atwaranĩte na ithuĩ, na o ũmwe witũ angĩheo kanya ga kũruta mawĩra. Twĩna mawĩra maingĩ tũngĩtambũrũkia rũcinĩ nginya gũtuke, ona tũtarĩrie wega wa Ngai na wĩhokeku wake, ona tũtingĩhota gũtambũrũkia tũrĩkie mothe. No kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere mũrango ũcio wa 5 mũhari wa 18 Paulo erire kanitha wa Thesalonike atĩ ũhoro ũcio wa gũcokeria Ngai witũ ngatho mahinda-inĩ me mothe, atĩ ũcio nĩguo wendo wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na kũndũ ũcio Mwathani aratũringĩrĩria hĩndĩ ciothe tũkaririkanaga kũu guothe tũgereire na marĩa tũgereire nĩ Ngai ũtũgitagĩra na agatũmenyerera, agatũhotanĩra. Mwaka rĩrĩa wakinya haha December nĩguo rĩu andũ maikaraga thĩ na karamu na karatathi, ahũri a biacara kana hihi gwaku mũciĩ mũgũnda na tũũndũ twaku tuothe ũgagĩikara thĩ, wakĩrora resolutions iria wandĩkire kana maũndũ marĩa wandĩkire ũkĩrũgia mwaka, ũkĩandĩka ũkiuga Ngai enda ABCD kana 1 2 3 wĩna maũndũ ta 100 hihi 20, ona angĩ mena maũndũ maingĩ mũno mangĩkĩra ona namba tũtangĩhota gũtarĩria. No ũndũ ũrĩa wa goro na wa bata nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo waikara thĩ, wa Gĩthũngũ tũkuga nĩ gũ take stock, tondũ ona mũndũ nĩ akĩrora agakĩona ndarĩ na indo ici, nyendetie ici, ndigĩtie ici, ndĩratanya nona nĩgetha njararamie biacara yakwa, mũgũnda wakwa ndahandire kĩna, ndagũrĩte, ndarĩ na bataraitha ĩno, thumu ndekĩrĩ wa mbia cigana, ũgagĩ take stock ũkona umithio. Wakĩgeria gũkĩrora maũndũ marĩa thutha wa kwĩrutanĩria mwaka mũgima ũrĩa Ngai agwĩkĩire, wakĩrora karisti gaku ũkorwo wandĩkire handũ karatathi-inĩ, na ũhoro ũcio nĩ warĩtio nĩ Habakuku mũrango wa 2, ũhoro wa kwandĩka kĩoneki na namba ĩrĩkũ, na namba nene, ũkĩandĩke wetere ihinda rĩa Ngai rĩkinya atĩ ona gĩaikara no kĩrĩka atĩa. Kuo kwandĩka kĩoneki kĩu ũndũ ũcio nĩ biblical, kana kwandĩka ũndũ ũcio handũ karatathi-inĩ kana behind your mind nĩ ũndũ wa goro mũno. Na ndĩmũririkanie ona rĩu twĩ December, hihi kwĩ maũndũ marĩa rĩngĩ ũrenda Ngai agwĩkĩre 2024, na ihinda rĩrĩ rĩa gũ take stock ũkĩrora rĩu maũndũ marĩa wandĩkire kana nĩ mahingĩte kana matihingĩte,
nĩ ihinda rĩa kũririkana atĩ ndũgakue ngoro. Mwathani arogocwo. Wĩra ũcio ũngĩmũriganĩtie ndũgakue ngoro. Okorwo ũndũ ũcio ndũnahinga, Mwathani arogocwo. Tondũ we na kwĩrutanĩria gwaku ndũngĩhota, na Ngai oigĩte ũndũ ũcio ndũngĩhinga no ũhinge. No Ngai endete ũndũ ũcio nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ ũkinyanagĩra. Na rĩu kĩndũ kĩa goro kĩrĩa ndenda tũririkane mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩ-take stock kana ũkĩgeria kwĩririkania maũndũ macio maingĩ wandĩkire, whether nĩ mahingĩte kana matihingĩte, ndoka mũthenya wa ũmũthĩ gũkũũmĩrĩria, ũgĩcokia meciria maku na thutha, ũririkane kwĩyamũrĩra Ngai. Tondũ mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩu Ngai akũhete nĩguo ũtonga ũrĩkũ? Nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Tiga kũrora maũndũ marĩa mekĩirwo andũ acio angĩ. We warora ũcio ũngĩ kĩrĩa ekĩirwo kana ũrĩa Ngai amwĩkĩire, ririkana you are the next candidate. Kana we nĩwe ũcio ũngĩ Ngai aharĩirie gwĩka atĩa? Gũkũrathima. So wona neighbor waku Ngai nĩ aramwĩkĩire kaũndũ kega, nawe ũgakerirĩria, ũgakĩgoca Ngai, ũgakĩmwĩra ona niĩ Mwathani ũkĩndirikane, ũkĩririkane nĩ ndakwandĩkĩire yarĩ list-inĩ yakwa namba 5, na rĩu ndĩrona hau tũkinyĩte Mwathani no ngwetereire na no ndĩrenda ũhingĩrie tondũ nĩ ũrekĩire nyina wa ng'ania kaũndũ kau. Rĩu nĩ ndĩretĩkia onani tondũ ke list-inĩ yakwa na ndũrĩ ũrahingĩria, ngũkwĩhoka owe, ngũgwĩtĩkia nĩgetha ndigane na kĩ? Mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩa akiuga atĩa? Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, na nĩ ũrĩonaga maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ we. Ĩni ĩtĩkia Ngai na mwĩhoke we. Na kũndũ ũcio ũhoro ũcio rĩu wa divine possession kana kwĩyamũrĩra Ngai nĩ gwĩtĩkia Ngai owe wiki ona kũmwĩhoka owe wiki, nĩho ngwendaga tũnyite, nĩkĩo tũina rwĩmbo rũu. Na kũndũ ũcio ũhoro ũcio wa kwĩyamũrĩra Ngai na kũmwĩtĩkia na kũmwĩhokera maũndũ marĩa ona twĩrĩgĩrĩire, ta ũrĩa Hibirania 11 mũhari wa mbere ugaga atĩ wĩtĩkio nĩ ũhoro ũcio wa kwĩrĩgĩrĩra ona maũndũ macio ũrona macio ũrerirĩria macio matahingĩte. The Bible says that faith is being sure of what you hope for. Kana wĩtĩkio nĩ gũkorwo wĩna ũmĩrĩru na wĩhokeku atĩ Ngai nĩ ekũhingia. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai nĩ mũhingia wa ciĩranĩro. Ndari 23 mũhari wa 19 yugaga Ngai ndahana mũndũ atĩ oigũkwo, Ngai ndahana mũrũ wa mũndũ atĩ ahenanie. Ũrĩa eranagĩra nĩ ekaga atĩa? Ũrĩa oigaga nĩ ekaga. Na kũndũ ũcio angĩkorwo nĩ wĩhokeire Ngai maũndũ maku ona me maingĩ atĩa, ũgĩ-take stock kana ũkĩrora maũndũ macio mothe ũrarĩ namo mwaka ũcio wothe, ũririkane atĩ mwaka ndũrĩ ũrathira. Na mũthenya ũmwe mbere ya Ngai no ta mĩaka kĩ? Na kũndũ ũcio hihi to mũthĩ thaa 8 wahota gũkora Ngai akũringĩire kĩama kĩrĩa ũtũire wetereire ona mĩaka makĩria ya 10. Tondũ Ngai witũ atwĩraga tũmũmenyithie mabataro maitũ thĩinĩ wa Filipi 4 mũhari ũcio wa 6 ũngĩthoma, yugaga atĩ tiga gũtangĩka ngoro angĩkorwo nĩ ũhokete Mwathani, mũmenyithie mabataro maku, ũgĩthiĩ mbere yake ũkĩmũthaithaga na kũmũcokeria ngatho, weterere Ngai ahingie ũndũ ũcio atũire akwĩrĩire. Na kũndũ ũcio ndoka gũkũririkania toguo Afilipi 4 mũhari wa 7 yuga atĩ naguo thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, atĩ nĩguo ũrĩikaragia ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo, ũkaririkanaga Ngai ũcio we wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku. Ũngĩrora thĩinĩ wa Filipi 1 mũhari wa 6 kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ũkirĩrie kwĩhoka Ngai tondũ we ũcio wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku nĩwe ũgoka gwĩka atĩa? Kũũrĩkĩrĩria. Na kũndũ ũcio tiga kũũrwo nĩ hinya, tiga gũthikĩrĩria mĩhehu ĩngĩrehwo hihi nĩ thũ ciaku, kana arĩa hihi monaga ta hihi Ngai ariganĩirwo nĩwe, kana arĩa hihi macũthagĩria makona hihi ta wakinyire mũico, makorotaga na makaganaga ndeto makĩharĩria hihi gatheri gagagĩakĩrĩrio makĩaragia ndeto cia mũndũ, kana wagĩikara handũ gakĩarĩra mũndũ, no ndũĩ mũndũ ũcio mwĩhoko wake na kĩrĩro gĩake he Ngai metainwo atĩa. Na kũndũ ũcio ũhoro ũcio wa kwĩyamũrĩra Ngai nĩ ũhoro wa gweterera Ngai, nĩ ũhoro wa gũikara tũgĩathĩkagĩra wendi wa Ngai. Tondũ rĩrĩa Paul aragia na kanitha ũyũ wa Filipi, amerire ũhoro wa kũriganĩrwo maũndũ macio mahĩtũkĩte,
na horo ũcio nĩ tũkuonete thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 43, Isaya 43, nĩ ngũmĩhutio hanini, akĩmera atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 18, no rĩrĩ tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka o rĩu, ithe mũtirĩkĩũmenya. Ũrĩa ngwĩka nĩguo ũũ, atĩ nĩngatema njĩra werũ-inĩ, ona kuo rũng'ũrũ-inĩ ndũme kũgĩe na njũĩ. Rũng'ũrĩ-inĩ atũme kũgĩe na njũĩ. Mwaka ũcio wothe ũthirĩte, hihi ũracũthĩria kuma Januari, ũkarigwo rĩu niĩ ndĩrakwĩra ũcokerie Ngai ngatho na njĩra ĩrĩkũ, tondũ Ngai ndaiguĩte ihoya rĩaku. Ũkarigwo hihi ndĩrakwĩra na njĩra ĩrĩkũ ũcokerie Ngai witũ ngatho no mwĩyamũrĩre, na atĩ we mũhingia wa ciĩranĩro nĩeharĩirie kũhingia. Ũcio wagũteithirie kwandĩka kĩoneki gĩaku na namba nene, hihi ũreyũria ndĩrakwĩra ũmwetere na njĩra ĩrĩkũ, tondũ ndarĩ aragwĩkĩra. Ndoka gũkũ-encourage mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩre eterera Ngai. Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo kĩ? God's appointed time is the best. Tiga kũhĩkĩka, tiga gũcaria shortcuts, tiga kwanjia kwĩgũrĩra maũndũ na hinya wa mbeca ciaku na ũgĩ waku. Eterera Ngai, tondũ ihinda rĩake nĩrĩrakinya. Isaya akĩaria ũhoro ũyũ wa kwĩra andũ mariganĩrwo nĩ maũndũ macio mathirĩte. Nĩ arĩ na testimony ya atĩ mũndũ rĩrĩa eigĩra maũndũ ngoro-inĩ yake, hihi nĩ moritũ ta mwaka ũcio wothe, twarora hihi thirikari ya Dr. Ruto rĩngĩ harĩa tũkinyĩtie, andũ aingĩ rĩu tũraga wĩira mwega tũngĩheana ũkoniĩ thirikari ĩno. Hihi ũgagĩkorwo wakĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ Azimio, tokorwo rĩu niĩ ndarĩ Azimio, nawe rĩngĩ warĩ KK, Kenya Kwanza. Rĩu ũrakora andũ hĩndĩ ciothe debate ĩrĩa ĩkuo nĩ ya maũndũ marĩa andũ magereire, na makarwo makoiga thirikari ĩno rĩu harĩa tũkinyĩtie rĩu nĩ yatũnina piũ. Finance Act ĩroka ĩrahĩtũkia magoti maritũ mũno. Rĩu ningĩ tũgakĩmaka nĩ mathirĩ marĩa tũrerwo twĩnamo marorete gũkinya tiririoni 12. Wakĩigua rĩu nĩ ingĩ CS wa Treasury aroiga kũrĩa ikũmbĩ rĩao, rĩu we aroiga gũtirĩ kĩndũ. Rĩu nawe mwananchi wa kawaida wathiĩ kũgũra kanyamũ karĩa ũragũra kena VAT, tondũ tuothe ĩretwo ripple effect, tondũ Finance Act ĩyo rĩrĩa yokire rĩu ĩkĩrehete maũndũ maingĩ mũno. Andũ magagĩkinya handũ hihi no gũgĩteta, andũ magakĩaga ũndũ mwega hihi mangĩgacĩra Ngai naguo. No ndĩrenda twĩririkanie mũthenya wa ũmũthĩ, tũtikariganĩrwo nĩ kĩhumo kĩa irathimo citũ. Never ever forget the source of your blessing. Tũtikanariganĩrwo kũrĩa Ngai atũrutire mĩaka ĩyo ĩthirĩte. Onokorwo nĩ harĩ na ũhoro wa kũriganĩrwo nĩ maũndũ macio mathirĩte, maũndũ marĩa mathirĩte hihi mahota gũkorwo me mega, na hihi mangĩ magĩkorwo marĩ moru. So rĩrĩa mũndũ ara take stock, especially now in December, nĩ kũrora rĩu maũndũ marĩa mega na marĩa moru, ũgĩkĩrora kũrĩa guothe hĩtũkĩire Januari, akaunti yakwa yarĩ na mbia ici, rĩu ningĩ February ĩgĩkinya ndarĩha cukuru ngĩtigwo itarĩ kĩndũ, rĩu ningĩ biacara yakwa niĩ nĩ ndakombire rũni, rĩngĩ ta kũrĩa Dimke Sacco, rĩu ciothe nĩ cianyuire maĩ. Rĩu ũrakĩririkana ũkerira ũkeyũria ndarĩirwo nĩ ciaũ, ũgagĩthĩnĩka mũno. Na kũndũ ũcio tũkĩaria ũhoro wa maũndũ macio mahĩtũkĩte, gwa gĩthũngũ tugaga andũ nĩ magereire seasons of losing hope, mahinda ma kũrwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Andũ ngoro igakorwo ciritũhĩte na ciagĩte mwĩhoko, andũ ngoro ciao igakorwo ciagĩte ona hihi matanya ma maũndũ kwagĩrĩra. Angĩ hihi nĩ tũgerete through disappointments, nĩ tondũ hihi wa andũ arĩa twehokete mũno no magĩtũthinĩkania. Maũndũ ma tene ciĩtagwo bairo cia tene, ũkaririkana mwendwa waku kaũndũ agwĩkire, na tondũ hihi nĩ yathĩgĩrĩria gũgacokera, ũgakĩgucia bairo ĩrĩa ya tene, ũgakĩmũririkania tarĩki cigana ũna, mũthenya mũna na kwarĩ Jumaine ndathiaga thoko, ndakwĩrire ona nona, wanjĩrire ona, icio nĩ bairo cia kĩ? The former things, ndĩroka ngĩmũrĩhaga ũguo nĩgetha mũnyite. Rĩu mũgakĩrutania inegene hau, rĩu ona mũraharĩirio nĩ Ngai kũmũrathima, ũgakiuga rĩu twarĩ na mbia ici, nĩ ona ndimenyaga kũrĩa watwarire, wanjĩrĩire nĩ ũkũnjĩkĩra ũũ.
hihi ndirakiuga nĩ mũthuri ũraria hĩndĩ ona ndikwenda kuga nĩ mũtumia ũraria, no rĩu ũgagĩkora andũ nĩ maingĩra magerio-inĩ ma njũkanĩrĩro, na hihi gũgakĩaga gũkĩhokana tondũ rĩngĩ ndũramenya ithe wa ng'ania harĩa gathendi kau gathire. Maũndũ ma tene nĩ maũndũ marĩkũ macio we ũkoretwo ũkuĩte mahana mũrigo wa ngũ? Ũndũ ũcio ũgagũthĩnia atĩ ona ndũngĩhota kũhoya Ngai, ũndũ ũcio ũgakũgia meciria ona ndũngĩhota gwĩciria rũciũ rwaku. Hihi nĩ ũndũ wagereire warĩ mũritũ mũno, no ũtũrĩtie ngoro-inĩ yaku rũmena na muku kũrĩ rĩngĩ mũiru waku kana kũrĩ ũrĩa mwĩtainwo nake, ũgagĩkuania mĩrigo ĩyo, bairo cia tene. Maũndũ macio mathirĩte. Na kũndũ ũcio Isaya akiugaga atĩrĩrĩ, tigagai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Na kũndũ ũcio akiuga ũhoro ũcio nĩ amenyaga, tondũ ona andũ arĩa mekĩte psychology moigaga hĩndĩ ĩrĩa andũ makua mĩrigo ĩyo mambagia kũrwara mĩrimũ ya pressure kana makagĩa na mathĩna ma meciria, depression, state of depression, ũgakoraga mũndũ ena ũhoro ũcio wa kũhinyĩrĩrĩka, ona araria irio na itiramenyeka kũrĩa ireka atĩa. Agĩkoragwo ena kĩeha, athiĩ toro akoma thaa 2 ĩkinyire 9 ona ndarĩ arona toro, nĩ ũndũ wa maũndũ makĩ. Maũndũ macio mathirĩte, hihi marĩa marĩ moru mũno tondũ nĩmo hihi mangĩkũ affect mũno. No ũgĩkene mũno no ũcangare no gathe Ngai tondũ macio mahĩtũkĩte, he kũndũ ũhĩtũkĩire no koimĩra wĩ makĩria makĩ ma mũhotani. Na mau nĩmo wagĩrĩire kwĩyũmia namo, ũkamenya angĩkorwo Ngai nĩ ahĩtũkirie ũndũ-inĩ ũyũ rĩ, ona rĩu nĩ ndĩhokete Ngai atĩ ona ũndũ ũyũ tondũ ũrĩa warĩ mũnene rĩ, gaka no kaũndũ kanini. Ithe Ngai ti mwĩhokeku wa gũtũhĩtũkia magerio-inĩ macio. Na kũndũ ũcio twehokera Ngai, maũndũ maitũ tũriganĩirwo nĩ macio mahĩtũkĩte, macio matũcokagia na thutha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kũndũ ũcio angĩ magakorwo magereire humiliations kana ũhoro ũcio wa gũthinĩkanio. Wagĩthũngũ ngũrikanagia student mũndũ rĩngĩ ararora akona aranyitire grade njũru mũno, ona ndangĩenda kũrora transcript yake nĩ tondũ wa kĩrĩa araperformire hihi kĩgerio-inĩ, kana mwana waku ũgakĩmũrora ũgakĩona ũyũ ndarĩ wĩra araruta cukuru, na rĩngĩ ararehire report form ũyũ ũramũkũma mũno, na hihi ũratũma ngoro yake yage mwĩhoko. Ũkarora ũkona we thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wĩna goals citarĩ ciatuĩka achieved. Ũkarora ũkona hihi we na mũthuri waku na mũtumia waku wĩna kĩndũ ta broken relationship, communication ĩrĩa yarĩho hihi nĩ ũndũ wa kaũndũ gokire gatagatĩ gaku na mwendwa waku gagatuĩka thĩna. Hihi nĩ financial constraint, ta rĩu ũguo economically maũndũ maritũhĩte, rĩu andũ magagĩkorwo mahinyĩrĩrĩkĩte mũno kwa ihinda iraya, life hardships, magagĩkorwo wambatĩte tũrĩma na tũthũngũri tũu tuothe tũrĩa twahoete Ngai atĩ nĩ egũthiĩ mbere itũ atũharaganĩrie, ona rĩu ndatĩrĩte. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie, Ngai ndatĩrĩte gũkũharaganĩria tũthũngũri tũu twĩ mbere yaku. Rĩrĩa twenyitĩra maũndũ macio ma tene, ngoro citũ ciũragwo nĩ kĩeha, tũkaga mwĩhoko, tũkaga ona ihinda rĩa kwĩra Ngai witũ nĩ thengiũ, ona tũke-disqualify irathimo ingĩ nyingĩ cia goro tũigĩirwo. Ũgakĩyũmia wanjĩkire, ũgakĩyũmia ndahoire Ngai ndahingĩirie, ũgagĩtũra o harĩa, ũgagĩtũra ugaga Ngai ũyũ tondũ ndakĩhingagia irekanĩro niĩ ndikwambia kũmwĩhoka. Maũndũ ma tene macio makũgucagia na thutha. Isaya akauga tigana namo, macio mahĩtũkĩte tiga gwĩcũrania ũhoro wamo. Agĩkwĩrĩra atĩrĩ nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, na ũndũ ũcio egwĩka no ũrĩ wona, ona andũ no marĩ wona na marute wĩira. Nĩguo kana tiguo? Ingĩhe mũndũ o ũmwe haha chance no atarĩrie kaũndũ atũire ahoyaga Ngai, na hihi thutha wa gweterera kwa mĩaka mĩingĩ Ngai agĩkahingia, akaruta wũira. Hihi atũraga etagĩra Ngai amũrathime hihi na kĩheo kĩa mwana, atũraga ahoya Ngai amũrathime na wĩra, atũraga hoyagĩra ciana ciake maũndũ mao magacĩre. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kũmenya atĩ ũcio mũhingia wa ciĩranĩro, ũcio ũreranĩra tũriganĩrwo nĩ macio mahĩtũkĩte, macio mangĩtũcokia na thutha, tũmwĩhoke o we wiki. Mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo nĩguo ũtonga mũnene. Andũ marethomborera indo,
ukaigua nĩ wacio na treasury ĩyo ĩgakorwo ndĩrĩ onakĩ, tondũ kwĩ andũ maingĩrire kuo magĩgĩciruta na ciarutwo cikĩage gũcokio rĩ, citiakĩinvestirwo handũ, mũndũ ehũnirie nda yake akĩriganĩrwo nĩ mwananchi hii wa kawaida. Hii position ĩrĩa yothe Ngai akũhete, whether nĩ gwaku mũciĩ kana nĩ kũrĩa ũrutaga wĩra rĩ, nĩ wĩhokekaga na indo icio hetwo ũramate, kana hihi nĩ ũcontributaga downfall. Downfall nĩ kuga kũgũithia kambuni ĩyo wandĩkĩtwo. Downfall nĩ kuga kwaga kwagĩrithia position ĩyo hetwo, nĩgetha tondũ hetwo mweke ũcio ũrute wĩra nĩgetha ũrĩhwo hihi mũcara, ũgakĩmenya nawe nĩ ihinda rĩaku rĩa gwĩtahĩra, ũgagĩtahĩra ũgetahĩra. No icio ciothe cia gwĩtahĩra itikoragwo ciĩ ndathime. No wage gũkorwo hihi Ngai ahingĩtie ciama iria wetagĩrĩra kũhingĩrie, miracles that you desired, no ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Ũgagĩeterera Ngai akũhe kana agwĩkĩre ũndũ ũtũire wetagĩrĩra. Paul akĩarĩria kanitha wa Afilipi akĩmera, ndamwĩra inyuĩ kanitha wa Afilipi, mũthiĩ na mbere kũririkana gwĩkĩrĩra kĩo gũthiĩ na mbere. Nĩ mũhari ũcio tũgũthomete akiuga ũhoro ũcio ti kuga atĩ nĩ ndĩkĩtie gũkinya ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna, ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ o ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesu. Kwĩ maũndũ maingĩ Kristo Jesu atũigĩire, na nĩ ihinda ritũ ithuĩ ta Kristiano tũmwĩhokere maũndũ maitũ, nĩgetha tũtige kuohwo nĩ maũndũ macio matũgucagia na thutha, nĩgetha tũhote kũingĩra ũriku-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, tũtaũkwo maũndũ manene na magoro tũigĩirwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩa kiuga, maũndũ manene marĩa tũigĩirwo igũrũ, maitũ maya maitũ matirĩ mamoigua, maitho maya maitũ matirĩ mamona, na ningĩ twatoria nĩ tũkona Jesu. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũririkania Ngai witũ akoragwo ihũrĩtwo nĩ wega mũingĩ, akoragwo ihũrĩtwo nĩ wega mũingĩ, na wega ũcio wake nĩguo eranagĩra naguo ciĩranĩro ciake, na ũndũ wa kwĩhokeka gwake nĩguo ahingagia ciĩranĩro ciake. That his nature is characterized by his grace and faithfulness. By his grace he gives the promises, and through the faithfulness, or rather his faithfulness, he fulfills his promises. Wendi wa Ngai kũrĩ ithuothe nĩ gũikara mũtũrĩre wa kwagĩrĩra, life full of abundance, gwĩtĩkĩrĩka he Ngai nĩgetha akahingia maũndũ marĩa atwĩragĩra hĩndĩ ciothe. Harĩ ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ti kuga atĩ tondũ kuma Januari rĩu twĩ December tĩ Ngai nĩ atĩrĩte kũhingia ciĩranĩro ciaku. Harĩ ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũkae kũriganĩrwo, wĩhoke Ngai, ũriganĩrwo nĩ macio ũhĩtũkĩire, ndwari icio ũragereire nditũ mũno, ũrehokire Ngai arakũhonia na ndũkũrwara rĩngĩ. Amen. Ũrehokeire Ngai akũhatũre hatĩka ũrarĩ na ndũgũcoka hatĩka-inĩ ĩyo rĩngĩ. Tuge amen. Ũrehokeire Ngai agwĩkĩre ũndũ ũratũire ũhoete mĩaka mĩingĩ, hihi ona ũtarĩ wahikana kana ũtarĩ wahikania, no Ngai arahingia. Ũreyonera Ngai agĩkũruta kũndũ kũrarĩ kũriku mũno, ndũkae kũriganĩrwo, tondũ ũndũ-inĩ ũcio rĩu Ngai ndangĩgũcokia rĩngĩ, nĩ tondũ now behold wĩ kĩũmbe kĩerũ, Ngai nĩ akũhingũrĩire mũrango. Akwendete ũguo tariĩ, na ndũkae kũrwo nĩ hinya, ndũkae kũrwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Eharĩirie gũkũmold rĩngĩ nĩgetha agũtue kĩndũ kĩa goro na kĩndũ gĩtĩkĩrĩku. Ũririkanage wĩ kĩndũ kĩa goro. You are a chosen people, a royal priesthood. Mwĩ rũrĩrĩ rũthure, twĩ rũrĩrĩ rũthure, twendetwo nĩ Ngai witũ. Na kũndũ ũcio Ngai oiga nĩ egwĩka ũndũ mwerũ, atĩ na nĩ tũrĩwona, na nĩ ũrĩonwo nĩ andũ aingĩ na marute wĩra, ũguo Ngai nĩ ekaga na nĩ ahingagia. Kana ndahingagia? Behold, he is doing a new thing, na ũndũ ũcio awĩka no ũrĩhinga. Agĩkũririkania agakwĩra atĩrĩrĩ, gĩthiĩ na mbere kwĩrutanĩria, wĩrutanĩrie gũthiĩ o na mbere nĩgetha ũgakinya handũ harĩa hakinyagwo na ũkaheo kĩheo kĩa igũrũ. Ithuothe twĩriragĩria muoyo wa tene na tene. Nĩ haku wĩyũrie we na Mwathani waku kana nĩ mwĩtainwo. Hihi no korwo ũkaga kiumia tu o gũkĩhoya Ngai,
no rĩrĩa ũtarĩ kanitha-inĩ wĩ thoko kana rĩrĩa ũreka tũũndũ twaku ndwĩhokekaga Ngai, no nake Ngai no agĩkuonaga. Nĩ ihinda rĩa goro twĩcũranie ithuĩ ngwatanĩro itũ na Mwathani ĩtainwo atĩa, tũtwarane na Mwathani nĩgetha atũteithie tũhote kũmũciarĩra maciaro mega, tũhote gũthiĩ na mbere as we press on towards the goal, nĩgetha tũkegaĩra kĩheo kĩa muoyo wa tene na tene, twĩkage maũndũ marĩa marĩgocithagia Ngai. Ndoka gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, tigana na maũndũ macio ma tene. We wĩ nyũngũ ya Mwathani, wĩũmbĩtwo na rĩũmba thĩinĩ wa Kristo Jesu. Never dwell on the history of that vessel. Tiga kũrora history yaku ũrĩa mweragwo inyuĩ mũhana kana mbarĩ ĩhana kana mũgetanio na maũndũ. Ndũkae kwĩgwatĩra portion ĩyo, wĩgwatĩre kũmenya atĩrĩrĩ thĩinĩ waku wĩ kĩndũ kĩa goro thĩinĩ wa Mwathani, atĩ kĩheo kĩu kĩa goro Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ waku nĩ gĩa kũgocithagia Ngai, na wĩna kĩrĩa gĩothe gĩbataranĩtie to be an overcomer. You have all what it takes to be an overcomer. Na kwa ũndũ ũcio tiga kũririkana na maũndũ werirwo hĩndĩ ĩyo warĩ mũnini kana warĩ mũirĩtu kana warĩ mwanake, kana rĩrĩa mwagĩire na mũciĩ wanyu, kana hihi rĩrĩa wambirie biacara yaku andũ makiuga ĩno no thikũ igĩrĩ ĩno ahinge, he mũndũ ũngĩ waigĩte haha agĩgĩikara thutha wa kahinda kanini agĩka atĩa, atĩ onake no egwĩka atĩa, atĩ no ekũhinga. No mũndũ wothe wakĩte mũthingi wake he Mwathani Jesu, mũndũ wothe wĩmenyithanĩtie na Mwathani, kaũndũ gothe ambagĩrĩria, Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. Rĩu me hũgũrũrũ-inĩ magakĩrorera, ĩ nĩ ũkuona nduka ya ng'ani ũrĩa yagacĩra, ĩ nĩ ũkuona mũgũnda ũcio ng'ani aratũire hau na ndũrĩ kĩndũ ũroimaga. No ũyũ kuma rĩrĩa ũkĩte kũndũ kũu kwĩna riri, biacara ĩyo ĩna riri, handũ hau acemanagia na andũ arĩa angĩ, nĩ wa kũnyitithania andũ, arehete ũgarũrũku na akagocithia Mwathani. Never ever forget the source of your blessings. Na tutikanariganĩrwo kwĩhoka Ngai as we press on towards the goal. Tutikanae kũrwo nĩ hinya, tutikanae kũrwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ harĩa tũrĩ Ngai nĩ eharĩirie gũtũtwara kũnene. Maũndũ matatũ ngũrĩkia namo makoniĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai. Ũndũ wa mbere nĩ self evaluation, ũhoro ũcio wa gwĩthuthuria. Self evaluation yugaga ũrore thĩinĩ wa ngoro yaku thĩinĩ, na ũrore wone ũndũ ũcio Ngai aharĩririe thĩinĩ waku. You look inward and determine what God planned for you. Nĩyo ĩtagwo purpose. Ngai anyumbire nĩkĩ, ndĩ muoyo nĩkĩ, rũciũ rwakwa rũhana atĩa, rwĩ moko-inĩ mega ma Mwathani. Ta wĩthuthurie wone atĩrĩrĩ, hau nginyĩte rĩ, nĩ ngoretwo ngĩgocithia Mwathani na maũndũ marĩa njĩkaga, nĩ ngoretwo ndĩ mwĩhokeku ta ũrĩa ndainire ndĩ mũtumia wa matha, atĩ nĩ ndĩhotaga gwĩka maũndũ mothe tondũ wake ũrĩa ũheaga hinya. Athuri na arĩa moigaga atĩ niĩ na nyũmba yakwa nĩ tũgũtũũrĩra Mwathani, katiguo nao thimu ya athuri yugaga niĩ na nyũmba yakwa nĩ tũrĩtungatagĩra nĩ ũtungatagĩra Ngai, nĩ wĩhokete ũcio kũheaga hinya. Ta wĩthuthurie, nĩyo tũreta self evaluation, wone kana wa identify hihi itũmi iria ikoretwo cikosete ũkorwo ũraihanĩrĩirie na Mwathani. So weka self evaluation, wĩte kamũcemanio gaku na Ngai, ũke mbere ya Ngai na njĩra ya kũnyiha na kũnyenyekea. Angĩkorwo ndũrĩ waumbũra Mwathani Jesu, ndũrĩ na ũira wa Kristo ta Mwathani na mũhonokia waku, you have all the chance. This is your moment. Kare nĩ ihinda rĩaku wĩthuthurie nĩgetha wamũkĩre Mwathani Jesu atuĩke mũthamaki na mũhonokia wa muoyo waku. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa self acceptance. Andũ aingĩ haha nĩ ũndũ wa kwaga self acceptance. Self acceptance nĩ ũhoro wa kwĩĩtĩkĩra, ũkaga kwĩĩtĩkĩra kaũndũ kau hihi werirwo ũkerwo tondũ ndũngĩkĩhota gũgacenjia wĩke atĩa ũgetĩkĩre. Wakĩrora hihi hau ũkinyĩte ũkona narĩ korwo nĩ ndekĩte ona, ũgaikaraga na I wish I knew, ũgaikara ũkĩthũragia narĩ korwo nĩ ndekire. Ĩtĩkĩra tu situation ĩrĩa ũrĩ ihinda rĩrĩ, tiga kwenda gwĩthĩnia meciria, tiga kwenda gũtuĩka depressed nĩ ũndũ wa kwaga kwĩĩtĩkĩra. Wĩĩtĩkĩre wĩ mũkuhĩ, wĩĩtĩkĩre wĩ mũraihu tani, wĩĩtĩkĩre kĩu wĩnakĩo, tondũ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo nĩguo tonga nĩguo tonga ũrĩa mũnene. Ĩtĩkĩra kĩu wĩnakĩo, ĩtĩkĩra hau Ngai agũkinyĩtie, tondũ nĩwe wĩna rũciũ rwaku. Tiga kwĩrirĩria maũndũ mena andũ angĩ,
na we kĩrathimo gĩaku hihi no korwo gĩtirĩ hau, ĩtĩkĩra hau ũrĩ ihinda rĩrĩ, ũhoe Ngai. Nĩ njũĩ kwa ihinda rĩrĩ Ngai we nĩwe ũnginyĩtie hau ndĩ, no nĩ njũĩ rũciũ rwakwa rwĩ moko-inĩ mau, na nĩ ũgoka ũrũgame haha umbũre ũrĩa Ngai ekĩte, na andũ nĩ makona toguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ andũ nĩ makoiga na moimbũre na mone na wĩira wa ũrĩa ũramahe, nĩ tondũ wĩira ũtwaranaga na ciĩko na maũndũ marĩa Ngai eke. Koguo self acceptance nĩ kĩndũ kĩa goro, tiga gwĩthikĩra, tiga kũraraga ũgĩciria gũgakĩa, nĩ thaa cia kũroka wĩra ũkomire thaa 2 kana thaa 3 nĩ gũkĩire ndũrĩ ũrona toro, tiga gwĩciria gũthiĩ kũnyua kĩndũ ta njohi kana kĩndũ kĩngĩ nĩgetha gĩkũhe toro, tiga kũgũra tũtawa nĩgetha wone toro, ĩtĩkĩra situation nĩ ũguo ĩhana. Reke tũtige gũthĩnio ngoro nĩ maũndũ tũngĩhota kwĩyehereria, tũiganĩre. Nĩ ũhoro wa gwĩka atĩa? Kũiganĩra he Mwathani na kũmwĩrĩgĩrĩra o we wiki nĩgetha atwĩkĩre maũndũ mangĩ ma goro na mega. So never demean yourself, tiga kwĩira, tiga kwĩ-disapprove. Andũ mauga ndũngĩhota, tiga kuga na nĩma nderirwo hau ndingĩhota, na kuoguo ndingĩhota, ũgakiuga tiga kwĩira, tondũ we ũmbĩtwo nĩ Ngai na mũhianĩre wake. He chose you, to rerire Jeremiah, he chose you, he set you apart, he appointed you. Ũguo Ngai nĩ agũthurire agĩkwamũra, na nĩkĩo wĩho wĩ muoyo tondũ Ngai nĩ akwendete wĩĩtĩkĩre, ĩtĩkĩra ũrĩa ũtariĩ. Wa gatatũ na nĩguo wa mũthia nĩ ũhoro wa self development kana kwĩyaka. Ndũngĩyaka na mbia iria wĩ nacio, in one way literally no ũkĩyake ũngĩ indo no ũtonga. No self development ĩrĩa ndĩrenda kwaria mũno ũhoro wayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩyaka na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tondũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo ũtonga ũrĩa mũnene. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo kĩna maũndũ macio maingĩ tũtũraga ithuĩ twĩriragĩria no tũtihotaga kũmakinyĩria kana kũmakinyĩra, tondũ tũtihingagia ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Tweyaka na kiugo kĩa Ngai nĩ kũrega gũikara hau tũrĩ. Refuse to be stuck where you are. Change yourself with the word of God. Aragia kiugo kiu kĩa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Quote the scripture as you pray. Hoya na kiugo kiu kĩa Ngai, ũririkanie Ngai ugĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku hana na hana. Ũkauga atĩ nĩ ndĩgacĩra kana maũndũ makwa no marĩagĩrĩra. Ũkaririkanaga Ngai eranĩra nĩ ahingagia. Quote kiugo kĩa Ngai in different scriptures tondũ nĩ nyingĩ. Wĩyake na kiugo kĩu na wone Ngai agĩgũcenjeria mũtũrĩre waku. Ngakĩkũririkania ngakwĩra okorwo wĩna chance ya kwĩyaka gũthiĩ kuongongerera, onokorwo nĩ gĩthomo ta kĩu, thiĩ wĩyake na wĩyongerere gĩthomo ta kĩu. Aka mũthingi waku wa mũtũrĩre na wa mũciĩ waku he kiugo kĩa Ngai, tondũ Ngai ndarĩ hĩndĩ agũtiganĩria we na mũciĩ waku. So where you are today, no ũhote kwĩyaka kiugo kĩa Ngai, ũmwĩhoke na ũmwĩrĩge na kiugo kĩu giki, na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Rekei tũrũgame. Jesu we ũnyendete, nĩngũrĩra harĩwe, rĩrĩa mbara ĩnene nowe waku kianie hitha mbaru-inĩ ciaku, niĩ mũndũ mũthĩni weho nokia Ngai wakwa, itĩra muoyo wakwa. Ngũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro atĩ 2024 nĩ ũkũmĩona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũkinyanĩria, no matter the situation, no matter maũndũ macio tũgereire mwaka ũcio wothe. Ngai witũ akoretwo mwĩhokeku kuma Januari kũrĩ ithuĩ na mĩtũrĩre itũ na mĩciĩ itũ na mawĩra marĩa tũrutaga, akoretwo mwĩhokeku. Ona rĩu reke twĩhokere o Ngai wiki atũteithie kũingĩra mwaka ũngĩ mwerũ, twĩna wĩtĩkio Ngai thikũ icio itigarĩte, ona twĩ mambura-inĩ maya ma Christmas. Ngai arotũgitĩra na atũmenyera, atũkũmĩre cianangi, amen. Atũgitĩre kumana na thũ, amen. Atũhonokie gwĩ Saitani na mawĩra make, tuge amen. Atweheranĩrie na mĩrimũ na ndwari ciothe na marĩtwa macio, amen. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku.
Apostle John rĩrĩa ahoeire Gaius, ũngĩthoma marũa ma gatatũ ma Johana ĩkona chapter 1 na verse ya 2 amũhoire akiuga ũroagĩrĩra maũndũ-inĩ kĩ mothe, ona wagĩrĩre nginya in good health, kana thĩinĩ wa ũgima mwega wa kĩ wa mwĩrĩ, o ta ũrĩa ngoro yaku ĩgũthiĩ na mbere gwĩka atĩa kũgacĩra na kwagĩrĩra thĩinĩ wa Mwathani. Tũtigakĩũrwo nĩ hinya na tũtigakĩhotwo, tondũ maũndũ marĩa Ngai atũigĩire nĩ manene na magoro, na mwaka ũyũ nginya hau ũkinyĩte nĩ guoko kwa Ngai. Kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo na ũrĩa wothe tũhana tũrĩ au tũrĩ a Ngai. Kĩu twĩnakĩo na tũtahotete ona kũgĩa nakĩo no tũkũgĩa thĩinĩ wao, tondũ nĩ egũtũhotanĩra. Kũndũ ũcio ngũkĩte gũkũ encourage, hihi we ũrona mũtũrĩre ta ũkinyĩte mũthia, ta gĩa na hinya na ũgĩe na mwĩhoko, tondũ nĩ tũratũũra na Ngai nĩ egũtũhe matukũ maingĩ nĩgetha tũgakenanagĩra, na Ngai nĩ egũtũmenyerera, na ithuothe maũndũ marĩa twĩriragĩria Ngai witũ kũringana na ũtonga wake wa igũrũ nĩ arĩtũhingagĩria, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua-tha. Arogĩtũtongoria na ũtugi wake mwega, na tũtwarage hingo ciothe na ũteithio wake, nĩgetha maũndũ-inĩ maitũ mothe marĩa tũrĩkaga ona gwata rĩu nginya tũrũge mwaka ũngĩ mwerũ, ona rĩu twĩ mweri wa December, tũgocithagie Ngai nake agĩtũrathimage na agagĩtwĩka wega. Rekei tũhoe. Twakũgatha Mwathani tondũ wa kiugo kĩu gĩaku, na makĩria tondũ wa gũtwĩkĩra hinya ũhoro wa gũkwĩyamũrĩra na kũiganwo nĩ kĩrĩa twĩnakĩo, ona Ngai ithe witũ gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe. Thengiũ nĩ tondũ rĩrĩa twarũga mwaka ũyũ Ngai ithe witũ nĩ twakũhoire ũtwarane na ithuĩ, na ũgĩtwĩrĩra atĩ nĩ ũgũthiĩ mbere itũ, no tũharaganĩrie tũthũngũri tuothe, na ti itherũ ũmwe witũ twĩna ũira wa ũrĩa wĩkĩte, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ muoyo tũgitĩrĩtwo nĩwe. Mwĩhoko witũ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kũrĩ we ona thikũ icio itigarĩte, nĩgetha tũinũkĩrĩrie mwaka ũyũ wa mweri ũyũ wa December na mwaka ũyũ wa 2023. Ũrogĩtũgitĩra, ũtũkũmĩre cianangi, ũtũgitĩre kumana na kũrĩ thũ, ũtũhonokie gwĩ Saitani na mawĩra make, ũtũrĩithie Mwathani, ũtũheranĩrie na ikuũ cia narua. Ngai ithe witũ ũtũgitĩre kumana na mĩrimũ na ndwari ciothe, wĩtĩkĩre ona gũtũmenyera ona tũkĩruta mawĩra maitũ hamwe na mĩciĩ itũ, twahoya wega waku Ngai, more of your grace and favor, nĩgetha Mwathani ũtũhotanĩre na ũtwĩke wega. We nĩwe twĩhokete nĩ tondũ nĩwe ũteithio witũ, na toguo Paul aririkanie kanitha wa Filipi, Mwathani tũteithie kwĩrutanĩria o mũno ma, nĩgetha tũgatuĩka kwĩgaĩra muoyo ũcio watwĩrĩre, muoyo wa tene na tene, na twĩ gũkũ muoyo-inĩ ũyũ Ngai ithe witũ ũteithia gũkũgocithagia, na twĩkage maũndũ marĩa marĩgocithagia rĩtwa rĩaku, nawe ũgagĩtũrathima. Tuoe moko-inĩ maku rĩu ũtũrathime na ũtũtongorie na ũtugi waku mwega, ũtũtwarage hingo ciothe na ũteithio waku, nĩgetha maũndũ-inĩ maitũ mothe tũtũmage rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Rĩu Mwathani Thank you nĩ tondũ ũrĩa Ngai ekwendaga gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu tũgĩcoka gũgĩtongorio rwĩmbo nĩgetha twĩrĩtwo tũtigoke nyũmba ya Ngai moko matheri. Rwĩmbo rwa mũhothi 343, 343 nyĩmbo ici njerũ, rũrĩa rwa tene 257 257, akondi kũhĩtia nĩ ũtheri wa karĩma-inĩ, tũkĩrehe mũhothi naruo. Kwaya tũtongorie.
tuhoe tugucokeria ngatho Mwathani tondu twarikia guikara maguru-ini maku Ngai na waturuta na kiugo giaku twahoya kirogia na kimeru thiini wa ngoro citu indo ciothe njega ciuma moko-ini maku Ngai na ici twarehe kiongona-ini giki Mwathani kuma mawira maitu ma kwandikwo biacara iria turutaga migunda itu Mwathani na kuingi utuheaga umithio kuo twacirehe Mwathani getha uciukio ciamukire ucitume wira-ini waku Ngai wa kumemerekia ngumo yaku thiini wa parish ino ona makiria Ngai ithe witu ciukie Mwathani na nigetha Mwathani ituike cia kuruta wira waku toria wendete ithuĩ twakuhoya wĩtĩkĩre gũtũrathima na gũtuongerera nyingĩ citũ Mwathani cia gwĩteithia ona nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku ũrathima wĩra wa moko maitũ Ngai ũrathimage riuma ritũ na icokero ritũ Ngai ithe witũ ũtũgitagĩre ũgatũkũmĩra memenyi na ũgatũkũmĩra cianangi ũrathimage Mwathani riumaga ritũ na icokero ritũ nakĩo kĩrathimo gĩaku Ngai gĩtwaranage hamwe na ithuĩ nigetha tuonage nyingĩ cia gũkũrutĩra nawe ũgatũrathima na ũgatũtheremia Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya amen. Cibaga mĩgũnda tũkahanda mbeũ indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Rekei tũkĩhoe nĩgetha tũkĩrĩkie nĩ tũgũcokeria ngatho ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gũtũhotithia Ngai tũkirĩrĩrie mathaa macio thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku na nĩ tũĩ gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai ti wĩra wa tũhũ ithe witũ nĩkĩo tweneana moko-inĩ maku Ngai ũrĩa tweka twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku angĩkorwo nĩ tweka ũrĩa ũkwendaga Ngai ngumonogoci ro gũcokerera angĩkorwo nĩ twĩkĩte ũndũ ũtagĩrĩ maitho-inĩ maku ũtũrekere Baba ngũneana mũthuri wothe wĩ nyũmba ĩno Ngai nĩnjũĩ nĩ akwarĩria Ngai ithe witũ na akũha nĩ tondũ wa mabataro make tondũ wa mũciĩ wake ririkana mũthuri na mabataro make na maũndũ marĩa aragerera ithe witũ tondũ we nowe ũĩ mũtumia wĩ nyũmba ĩno Ngai ithe witũ nĩwe maũndũ marĩa aragerera na nĩnjũĩ nĩ akũmenyithia Ngai na nĩ akwarĩria Baba Ngai ithe witũ we wĩ igũrũ thutha wa gwĩthuthuria na kwĩtĩkĩra na kwĩyaka Ngai mwene hinya wothe ũigue mahoya ma ndungata ici ciaku hoya mĩciĩ itũ Ngai ithe witũ mĩtongorie na hinya waku ithe witũ tũrĩithĩrie atumia itũ Ngai ithe witũ no matare ona athuri ũmatare Ngai ithe witũ ona ciana iria tũrathimĩte nacio ithuĩ no tũgerie tũremwo no we woka Ngai ithe witũ ciana nĩ cigũikara ta wendi waku Baba ona tũrĩ aciari Ngai tũgakenaga twĩ mũhuro wa riũa gĩkeno gitũ tũratũhagĩra ciana citũ igakinyanĩra Ngai makĩria ta hĩndĩ ĩno arĩa me thukuru marathoma rĩu na me mĩciĩ Baba nĩ twahoya ũmarĩithie na hinya waku Ngai maikare wega Ngai ithe witũ magitĩrĩtwo nĩwe ithe witũ tũmenyerere o mũndũ Ngai othe tũmane na moko-inĩ maku Ngai mwene hinya wothe ta hĩndĩ ĩno tũtũrete gũkũngũĩra gũciarwo gwaku tũrokũngũĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire amwe aitũ nĩ mathiaga thabarĩ twahoya arĩa mangĩthiĩ thabarĩ ũmamenyagĩrĩre ithe witũ ona rĩrĩa ciana ingĩũka mũciĩ ciumĩte kũraihu ũcihe tha cia rũgendo ũgitĩre barabara citũ Jehova mũtũra muoyo ithe witũ tũgitĩre kwĩ mĩtino Ngai nĩ tũkũiga moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ watũkinyĩria mawĩra marĩa tũthiaga o mũndũ Ngai ithe witũ tũmenye no tũgitĩre mĩhang'o ĩrĩa yothe twĩnayo na mathaa-inĩ ma mathaa 8 toguo andũ acio Ngai ithe witũ tũgũthiĩ kũmĩrĩria matigĩtwo nĩ mwendwa wao ona mĩcemanio yo ithe witũ ya ũtheri wa karura Ngai ithe witũ tũmenye na maũndũ marĩa mangĩ mothe twĩnamo ithe witũ nĩkĩo tũoya moko-inĩ maku gĩtũhe kiumia kĩega tũkĩgacemania mũthĩ wa kiumia Baba twĩna thayũ no tũmenyereire na nĩrĩo ihoya ritũ tũkakwambararia na tũkũgoce twĩ hamwe
twakĩhoana macio twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Na rĩu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. Mwathani akĩtũrathime, atũhe kiumia kĩega, atũkinyanĩrie tũgakĩona na toguo ihoya ritũ rĩkĩhana. Nĩ tũgũgĩcoka nĩgetha tũhote atuĩke a kũrĩkia tũkiuma na rwĩmbo 431 rũrĩa rwerũ, na rũu rũkũrũ nĩ 331, 431 rwerũ na 331 rũu rwa tene, tũtongoretio nĩ kwaya itũ.